Giteo kinene njitikiria ngoro ngikunyita ugeni guku kwa Muthingi TV tafarira-ini ino itu ya Watho Kigeriini umuthi ari ni tariki 7 na ni wa kana ya mbere hari mweri uyu wa 3 mweri wa March njitikira tukorwo tugitwarana nawe hamwe kwa hamwe ni njitikaga wa irimu wa Kimani na tafarira ya umuthi ni ya mwanya makiria amunio tafarira ito ya mbere hari mwaka uyu ukorwo tukinyita ugeni mugeni twa umuthi ari ni mugeni wa mutumia na uria tukorwo tukiareria ndereti egi ihoto cia atumia guku bũrũri-inĩ wa Kenya twarie maingĩ megie harani iria ikoragwo cirĩ kũrĩa mũciĩ maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ mũgarũ na ihoto cia atumia guku bũrũri-inĩ wa Kenya na makĩria tukorwo tukiarĩrĩria harĩ ũmwe wa mĩtaratara kana ũmwe wa ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũhoro wĩgiĩ feeder services iria magĩkoragwo nacio njĩtĩkĩria ngoro ngĩkũrehera mũgeni wakwa mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth, karibu sana. Thank you muno Wairimu. Niko nyita ugeni guku Muthingi TV hari twajitagwo Elizabeth Gishohi ndi wabitha wa feeder Kenya ndi guku gicigo-ini giki kianyu nigetha tuhote kwaraniria na gwikira kihoto ndeto ici ciegie uhoro wa kurumbuia maundu ma atumia. Weta abitha wa feeder Elizabeth niki wikaga? Ndita abitha wa feeder ni ngoragwo na personally ngoragwo ndi mwena-ini wa programs ni tuge ni gutaurira kana mugi na njira iria nguhi kana na njira mangierewa koguo ni tukoragwo na outreach programs ni tukoragwo na tukirora uria bururi uria maundu maikaire nigetha tuhote gutara andu ningi ndita abitha ni ngoragwo na responsibilities tukoragwo na programs nyingi tukoragwo tukirun ofici-ini citu ni ngoragwo na responsibility ya make sure programs no iragithie wega ni tukoragwo na responsibility ona ningi ya ku receive feedback tondu ungigithie ni urathomithia muingi no nginya waheo report ri ukimiamukire na uhote kumirumbuia na kumitwara mbere koguo macio nimo maundu mamwe maundu maria twikaga ni njikaga mwene thiini wa feeder no of course feeder ni nene feeder yanjiriirio this is our 39th year koguo yanjiriirio 1985 koguo no ni kuona hau iyo ni miaka karundo na feeder wabici ithatu ya wabici head office Nairobi ni turi wabici Githumo na ni turi wabici Mombasa nigetha kuhota kurumbuia maundu ina gwikira uritu maundu maya ma atumia na maundu maya ma ciana miciĩ-inĩ itu no tikuga ati ungiuka feeder uri wita mundurume kana we mwana wa kahii ni ukuingatwo aca kiria twikaga ni turibaga koguo mundu wothe ungikorwo na undu uranidi guthikiririo kana ugwati karibu sana thiini wa feeder. Feeder guku bũrũri-inĩ wa Kenya ikoragwo specify kana ni case iriku feeder ikoragwo ikirumbuia na njira nene? Feeder juge togo gugete kafere feeder ajiririo 1985 ni non-government organization ajiririo nigetha ihote guteithia atumia ndungirwa miaka iyo ya hau kafere 1985 he maundu maingi muno mutumia atangiahotire kwiyikira ndangiahotire kwigurira mugunda tugura tumugunda twa gumbato ndangiahotire kuhingura na bank account koguo he maundu mangi twanida go challenge miaka iyo ya hau kafere nigetha mutumia akorwo akienjoy rights ciake ciothe whether rights icio ni political kana ni social kana ni economic riu nikio ukona maundu macio ni matumire riu feeder yanjiririe miaka iyo na nitugiukite yo wega juge nituthiete na mbere yo wega tondu andu kuringana na ungikana overview feeder ni ndiagite guteithia kuma inception up to date ndiagite guteithia andu ta milioni 3 family ciao koguo juge kisiria kucoka hau kuritie kisiria ciuka feeder ungikorwo wina uritu wothe wa watho tondu tudira na maundu ma succession tudira na maundu ma family law tudiraga na maundu maundu mwanya kindu tutahutagie no maundu ma commercial transaction etariu muringi ni urendeirio ngari
ngari yo irakorwo ina thina iyo ni commercial tikuga ni ukuingatwo ni kuga ni maro kuheo eto tutawira turiki tutawira na partners ni maro kuheo marifaro etho thie uteithike hau hangi kogwo in summary Feeder ni law firm. It is actually a family law firm turoboyagia maundu maria makonaini na muturire na family. Haya Elizabeth muthenya wa muthi gwenda ataririo horo wegi gender based violence guku bũrũri-inĩ wa Kenya na makiria itemiria inyue ta maabitha a kuria muno wa Feeder mukoragwo munyitite hari nderetino ya gender based violence kuna ati ni undu uthiite wongererekete na gikiro kinene ha mundu utaraerewa. Elizabeth twerethere gender based violence niki? Gender based violence ni mundu ni mundu gukuhura kana gugwikira maruru no uhurwo no urumwo no unyamarwo ni undu wa gender yaku na nyende gwikira hinya ati gender ndiribaga tu mutumia andu maigua gender makaiga riu icio ni ngano cia tumia na ciana ciao na iretu ao. Gender ndiribaga tu mundu either male or female na uhoro wa gender ukaga ni undu wa ni roles iria tuhetwo ni society by virtue of we wa muiretu we mwana wa muiretu kana we mwana wa kahi wakora hau kabere ciana cia iretu meragwo acio na hatie bata mathome I mean nimekuhika nimeguthie riko maruge iyo ni role waheo ni society tukogo guo hau ni guo uhoti wa kukinyete iyo ni role waheo ni society ndio makoro mona ai muiretu riu were atire bata wa gutebesa nyingi na githomo ikoguo iyo ni aspect ya gender. Tukirora gender turoraga violence ni violence maita maingi ikoragwo imwana wa atumia na ciana cia iretu no tikuga ati gutire gender based violence athuri kana twana tugeragira no kuga kuringana na ripoti iria tunyitaga ina aria magiuka mbere ku report no ndungiko cira giko hatie mundu roka ku report eni so in summary eriwe niyo twitaga gender based violence ni mundu gukunyamara ni undu wa gukurora uguo tu akona riu wewe wa muiretu kana we mutumia koguo ndagiro ni gukorwo no kiaria ndogo no ukoro wina any right. Hari gender based violence ni kuri legal aspect kana makinya makiwatho maria makioyego no inyue hari kuria mwena wa Feeder niki mwikaga hari ngero ici cia gender based violence guku bũrũri-inĩ wa Kenya? Ithi twita Feeder njuge undu wa mbere kesi no nginya rifoto kesi kesi ta rifotetwo riu ndungihota kumirumbuia koguo ni hakoragwo na mundu ni erehe kana erehe rifoti ni aratangikirwo ni aronire uru na nginya ni tukorwo na toll free number ni undu uria bũrũri wa githire ni undu wa covid na baito ni 0800 720 501 ni mundu ngikorwo no gwati riu wari riboti ikinya ria mbere mundu ungikorwo na ngurario o yothe negero athie riboti borithi nigetha heo OB number kuma ri waheo OB number nigetha tisi ono giko office-ini citu wina wina evidence ni wa heo riboti njuge services citu ni required kundu kuingi na ta Feeder tutiruta wira turika nitukorwo na pro bono lawyers tondu makesi makire maingi nitukoragwo na male champions nitukoragwo na community based organizations tondu services citu ni iranidwo handu hothe bũrũri wa Roma nitukoragwo na nitukoragwo ona ginya mediators tondu ni kuona maundu maya make muciiri mundu no kia riboti na undu fane wa irimo rucio mundu akwire ni ntwacokanwo na mundu waku na mwandikithitie cio ni na ni twandikithitie riu nona hau heko nidi riu hau ri no ginya riu magikiuga matirenda uciro cio thii na mbere riu ucio cira ni warugamio hau angi ukona kiria kiramarehe Feeder moka ni undu kiria marenda andu aya ni mari ndugu hau kabere no ndugu ino ni yakua nao hena ciana ciana ici ni iranidi guthoma ni iranidi thibitari ni iranidi kuria riu aya moka nigetha ciana ici citeithike koguo ni hakorwo ginya na mediation nigetha riu ri agikorwo matiguge shokanwo ri matiraigwa ni mutureno agikinya handu riu ni warema matingihota guikara hamwe ri riu ukona
ni wega magaikare thi makiuge riu kihoto gia ciana tondu mwana othe na kihoto ri ciana ici cikurerwo atia koguo no nginya mamediate akorwo na a third party non partisan utoi rugano ruru rwao we tondu ringi ni masira ma family mari hathina ni undu wa riri ingikoni nawe turi aratari na niwe wandugamirire hari uhiki-ini ri ndukuona riu woka niguona ni uroka ni uranyingirira muno koguo ni hanindaga a neutral party nigetha andu magerie kuiguithania nigetha kihoto kioneke ni undu wa ciana ici koguo na mediation tukoragwo nacio na wakora ringi atumia kana ona ciana ciiritu ni mageraga makagerera maundu maingi maritu riu katika handu hau hakugerera maundu macio maritu ri wakora mundu ena ruo ruingi ona weti cirarenda uthie na mbere no ni ku need counseling kamwira ona augite maundu undu kunainie cira kamwira ona muteithĩtie na njira wa cira guthie na mbere na guthie magoti-ini na guthie guthikiririo ri mundu ena ruo ruingi rwa ngoro na no nginya ahote guthie mbere na muturire koguo ni tukona services mwanya kuringana kiria mundu kiramubatara koguo kinya ria mbere ni wa namba icio ndagweta na ona werehe in any of our offices nigetha andu matige go tondu gender based violence ndirathie na mbere muno ni undu andu matira voice andu matira report ni undu de wa kanitha de goragwo de board member handu goragwo de business woman handu andu maikugua atia na wakora andu ni maragikua mirigo miritu muno na yet uteithio weho na isi gender based violence Elizabeth irathi igakora rampant niki na ugirora hau gafere digweciria ciari uria irathi ciongererekete each and every day wakora riu nginya kwina issue nginya cia femicide niki gikira ciongereria bara ici cia kimuci guthie ciongererekete na gikiro kinene thengio muno wa irimu njuge bara ici ri cirongerereka uguo andu me busy makihangania na muturire maya mangi ma muturire wakora andu matiraraniria andu na matire na time andu ni anogu kwina economic challenges umenye bururi uyu ni tukoretwo na no gwati tondu he kindu giokire covid ona gutie gwiciria in our lifetime guhopo gutie kindu kingita kiu tukuona bururi ukihana ta wahoha miaka 2 andu magifoso guikara micie akwe mieri 6 biashara igithie thi riu iyo ni challenge twacoka turagia na a very contested election no maundu maya mothe ri na muturire no urathie ukirituhaga okora andu mati ona hindi ya covid wakora violence yari iguru tondu andu matiamenyerete andu mamenyerete kuma guthie gwetha gucoka kuonana hwaini no maundu maya uguo marathie magishiftaga ugakora na ningiona andu kwaga gugite kwaga ku express economy ni nditu number 3 ona murerere no he mundu koragwo areretwo akimenyaga nie ndingirwo ni mutumia nie guikara thi tucire nake nie ni njugaga nomenya uguo matuko marathie generations irathie igicenjagia he generation ya hau kabere acio matia maidaga nime hana kutaru tukienje na ku 1985 digwiciria mutumia ari na opportunities ta iria ena cio thaici no riu thaici ri ni urona muturire wathie ugicenjagia maundu mathie maundu ni maranid kindu tureta partnership muturire-ini ndungikara o expect ni kindu giothe ni gigukireho he mundu ni anidia pull weight yake ungikorwo hatiri understanding kana ona wiguano uria we urenda na ni uria ndirenda ugakora hau gatagati hena friction na hena conflict haya nitona na njira area mukoragwo mukirumbuya hari bara ici cia kimuci na GBV uguo hihi ni hari ugiuga ni forms iriko cia namnya twina different forms ya gender based violence hasa guku bũrũri-inĩ wa Kenya ni iriko ugiuga niyo yandikithĩtie macira maria maingi gukinyagia riu thengio muno gutire gender based violence njega violence ni violence no guga physical violence in fact sikora sifuatanite kwa physical violence yo ni kuhurwo kuringwo ni ukoragwo na emotional violence ni ati ona rege directly no rio raiga no ona reu ga decide reu ni kiria ngwika
gugotocha emotionally ndirakwareria niona shughuli gakoro detached emotionally kedo ketugaga absent fathers kana absent parents okora mundu ucio go provide physically material things nera provide no time yake na presence yake hatire. That is a form of emotional violence. To ima hau ugakora financial reure haria mbere-ini mukianjaniriria ni moiguanite moikare mucii arore mucii arore ciana ni ndiumaga ngathie ngetha ngarehe no riu hakinyanite riu ni ta mwisho wa mweri ndurenda kwirwo gutire na riu ucio ngi ni moiguanire aikarage mucii arumbuyagie mucii gukora mundu nginya nikio urona andu makigera ngero tondu riu arariguo na ringi ni kindu githiete on for quite some time wakora ati mundu ucio nginya ringi mundu ucio utakiri na financial muscle akona ta ateire kahinda in terms of uria ngiekire na muturire na riu ni mundu economically dependent on the other partner. Koguo ngiuga those three are among the top forms of gender-based violence. Haya, athegio muno mundu gwitwo Elizabeth. Hari ici gender-based violence ni ukoretwo kwa fida wa kahinda riu ndatiguo nima he kesi iria inyo mureheirwo iria riu tungira eri o niguo gukoragwo niguo makione ati he makesi magikoragwo makireho hihi ni kesi iriku wetuge ucemanitie nayo taringi wonire challenges uria gwathire kana ingihe mwiroreri example ya some of the cases that inywe andu a fida mukoragwo mukirumbuya? Okay, fida yes togo gugete ntukoragwo na ntukoragwo na children matters, ntukoragwo na succession matters, ntukoragwo na custody and maintenance na nitukoragwo na public interest litigation cases. Riu haha public interest litigation cases he maundu mekikaga muturire-ini matangigirirwo ni andu aria mena ugi wa uria muturire wagirwo ni gukorwo no marehe ugwati kana gains iria tuo no ni tumekete gains tariu ugira politically twina this time I think twina governor we have 7 women governors from na hidio gitwari na 3 koguo kona yo ni increment no mundu to history no one kaundu gaka takari ga kawaida riu na maundu maya ma public interest litigation tariu he kesi ya the Dr. Tatu Kamau case. Kesi eno yari ya FG yari mudagitari athiete igoti-ini akaiga ati the FGM board ikorwo disbanded nigetha andu mahote go practice culture ciao no ithe twita FIDA na mashirika maria magi ma human rights nitwaingiriire ni undu wa riri ugira wira uria turutite na njugire hau ni kabere ni tuthomithanagia muno matura-ini na icigo nyingi tofauti wira uria turutite nigetha FGM ikorwo ithi na bado ndirira irathira kwena presidential declaration from the previous regime at least by 2030 tukorwo twani na maundu maya ma FGM koguo we athite igoti ni kuga to disband body ya FGM anti FGM board nigetha andu makorwo mena freedom ya go practice culture with the human rights defenders twathire igoti ni na tukiagio atiriri kuga andu makorwo na freedom ya go practice FGM iyo ni kuhingura tumetaga gap kana lacuna in law nigetha yani igokorwo ina floodgate iyo ni gap tondu riu ri waiga andu agima ri no gutire mundu uriroboyagia kana mwana ni agereire FGM kana guthiria atia riu tukiona hau ni gukorwo hena gap nene muno na tukihota guthie igoti-ini na tugicira na igoti kurigana na judgment iria maheanire maigire gutire FGM as it is and as you know it dekoragwo na any benefit and if it's a question of right of passage and I don't know practice alternative rights of passage yes leo koguo to ginya kuga ati mundu no ginya emoiretu kana mutumia no ginya a practice FGM koguo what they said ni hari na gap iyo ya ugakora iyo ya medicalization iyo ya andu mahuthagira thibitari ugathie uga practice kana ugekwa FGM on demand kana rigi mutumia agithie guciara
mwana kana muiretu agakora ona deo no already ni akiri wate ni FGM has been practiced reu hau igotini ni ho maigire it is hau hena gap na hena fata hakorwo na watho unyitanyitio hanini nigetha reu gaps ta icio ri ciote gwika atia ciote kuhingo reu iyo ni kesi imwe ina ungirora uhoro wa FGM umenye uri andu ma FGM ungirora ni erehaga fistula ni korehaga prolonged labor kindu ta kiu ukona fiu gitiri na muturire gitiri na value muturire-ini koguo he fata makesi mamwe magiakurubuyo kana mone mundu uramarora ni ukuona society ni kumake strides some backward strides to lose some of the gains we have made na todo tuge hare directio ya FGM todo nundu urakionekana society ira practice form ya FGM of which ni GBV, it's a form of gender based violence ni iramenyekana na tutiri dionaga kana hii nirashira thirikari ni ikireire the standards ya gutigirira ati aria marathi na mbere go practice todo it is still practice na iretwa mwene marakwa tumia mwene marakwa they are getting these diseases each and every day no warora kurigana na mitaratara ya fururi hii hari undu fururi ureka gutigirira ati FGM ni athi enyihanyihetio Thank you muno juge he makinya tukinyete in the right direction todo already kwina the anti-FGM board iyo wira wayo munene ni kurubuya maundu ma FGM kwina the anti-FGM act eho number 3 kwina furori-ini ikirite makinya ati tutigirire FGM hamwe na gender based violence at least onoko ti konina we've reduced by 2030 no our hope ni ati na to reduce FGM completely so that society korwo na ungirora one of the negatives of FGM muiretu undergo FGM ucio ni mundu ukoragwo ripe for marriage riu ugakora hena teenage pregnancy hena exposure to HIV ko okora maundu macio ni matatu ko he rights yake ciagararwo riu nikio turakiuga at least by 2030 FGM uhoro FGM ukorwo to nina na twetikira na nikio tukorwo na programs cia guthomithia maundu makonainie na alternative rites of passage nigetha andu to at least community embrace na elders etodo elders excuse me elders ni ma embraceaga maundu ma culture elders magiu especially community ni ici practice aga FGM tareu kodota Kisii, Narok, Kajiado, Samburu, the northern frontier districts, Garissa, and others. Ma elders azuria matura magiumera maige odo ne twaregana na guori tamakano twaje kona change in society todo in society azuria makoma mekeria makoro me dudu ine cia thuri geciete oguo nyo makoro na ushawishi mena weight nyingi muno mageregana na maundu mamwe na ma join hands na mekiate mathomithie manyitanire na andu ta ithu oguo mathomithie society na in a simplified manner undu ni uguka ugithiraga Elizabeth dada hanini kamurete thie bureki tume hari the legal aspect tuge taru ya FGM kurigana na norana ta igathira like netugokira hindi batukore society ni atiga because it's ni violence hari mutumia na ni violence hari muiretu tutigana na hari ko report mashira tuge to shiro guthi hari miaka 4 kana 5 how doria ni the personal responsibility rede tukaroga matuge atire furori ru no atigana na go practice maundu macio matene thank you muno yes hena mwihoko tondu no maundu ma society na maundu ma culture matekaga time koguo change is gradual tondu no ngirora retare ure tenere gutiare anti-FGM board gutiare anti-FGM act gutiare sexual offences act koguo maundu maya mathiaga ni gradual no andu kiria gikoragwo kia bata ni andu kuelewa na andu kumenya na andu gukorwo mena
makirumburia uria maundu marathi uria murenda bururi uikare koguo ti ati ni undu ungihanika muthenya umwe no uguo nikio ne incremental ne mothe tugakinya ikinya tukona direct teno tugoka tukaririria maundu maya andu makamenya andu makoria ciuria riu tugathie tukimikaga the positive changes. Haya tukaba tuye kahinda kanini twambe tuikirie no ndugathi haraya turacokeria kuria tuguthie na mbere na direct ino igi ihoto cia atumia na gukunyitite mugeni wakwa mundu uyu witwa Elizabeth. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthi-ini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing Weka atia sasa sijui nie ndio ndoka tunoherero hari na muthi hau lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Asa. Ndarega asa. Karibuni na muikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufiu na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamihutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tabarira ya mwanya. Itagwo kwiregeria Ukikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete No nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagirirwo gutwarwo police station kana gutwarwo criminal court ni undu wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitana nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema.
twagicokereria na ndereti ya muthenya wa umuthi ni horo wigi ihoto cia atumia kuria studio ni tunyitite ugeni afitha umwe wa FIDA mundu ugwitwo Elizabeth na riu ni twagicokereria ngatho cia mwanya ino ni tabarira ya Watho Kigeriini na guko ni kwa Muthingi TV na riu tuguthie na mbere tukuhutagiria hari undu wigi gender based violence kana hihi maururu maria magikoragwo makimushi kana bara cia kimushi no bururi-ini kwa ihinda riri tuge hari ona mweri muthiru ni kurumirite na njira nene horo wigi femicide guku bururi-ini wa Kenya kuria gukoragwo na njuragano cia atumia iria ikoretwo iciongererekete na gikiro kinene makiria na tondu hate na afitha umwe wa FIDA ne makoragwo makirumbuya maundu megie atumia reke twandanduke tumenye hihi femicide niki gicungirire femicide ikoro yongererekete na gikiro kinene twacokereria Elizabeth tuigire hari riu hari femicide tondu no imwe ya gukiagara ihoto cia mutumia hari mundu toy femicide niki thank you muno Wairimu femicide juge nima ni koretwo kuo in the last 1 month kana highlighted ginya ni kwari na march on femicide juge femicide ni the intentional kuraga mwana mutumia kana muiretu tondu tu ni muiretu hata na kihoto ukora tu tondu ni muiretu no nine na tiwega na hindi andu mathia kumatch Elizabeth nitwonire andu aria meumirite kumatch makiuga against femicide ni mokire na gikiro kinene na okay almost them were men aria mabirie ko ikiuga atia ko tare ko legalize ukiuga atumia ya moragirwa amwe ni aria mendete besha amwe it's because of oria mekirite andu makiambia ni tare gutetera horo uyu wa femicide hihi what is happening in the country kikirathie na mbere thank you bro leo njuke horo wa femicide ni horo wa kumakania muno na ni uru muno kugeria gwikira justification kana ko blame the victim ati woragwo ni undu hebesa urakinyirite hegwo urakinye hegwo urekirite stagireire yone ko blame the victim handu ha ku address problem tumenye twina thina he kaundu he undu andu he undu takinyaneire na he undu andu mataraiguithania riu handu ha tu address maundu the ills iria twina cio society-ini turu tutanaga tugakiuga urekirwo na ni undu wona na hatiagereire tondu gukiuraga mundu ri nona riu hau hatiwega na ni wa muninira maica uguo tuhu ni undu ni mutumia na igiuga maundu maria ma contributaga ni maundu ma power play dominance ni hakoragwo na maundu ma economically ugakora mundu ucio ni dependent on the perpetrator kana mundu ria wa munyamara one hakoragwo na maundu matiganu ungirora he kindu gikoragwo muturire-ini either he mundu wina marakara he mundu economically dependent he mundu urenda go practice kana kuonania hinya wake kana dominance yake siru kuagarara na kunyamara uria ungi kana mwana na theory ungi peke yake ni hau ni specifically ni mwana wa kairetu ukarora uguo mutumia ukona uyu ri but this one uyu ni weak koguo uyu no nine ingienda na hatiagereire hari taru mwaka uyu turi niguo wandikithite mweri wa January ni kwari na makesi maingi ma femicide na gikiro kinene muno makiria hihi mashira haria mwareheirwo inywe hihi ni kwageire na undu wikumira kana atumia ya mone ihoto ciao kana aria makigereire femicide kana makiuragwo na njira itari njega juge in the month of January cases zile so received were about 89 month January peke yake yes 89 cases zile cases general all the cases that were reported to our offices were about 89 now out of that tuko na 4% of those were femicide kwa hivyo kona eto nguo gukiugete tuko na hiyo toll free number 0800 720 kwa hivyo wasive through uko na 4% of what was reported were actually femicide cases na nitwa udoyo wa yumiria nitwa yumiririe na ithwe tweta andu aria matetagira ihoto cia
cia tumia na ciana na tukiuga undu ndwagereire na tukiofa ati families cia acio me offended kana andu acio makigerera ugwati icio ugwati ucio magioke mbere nigetha tuhote gutwarithania nao kuringana na uria icigo cia watho cikiugite. Hihi ni challenges iriku mwakorani nacio hari macira maya ma femicide hihi gutira ati kihoto ni gya kiregiro kuri aria makigerera ngero cia femicide guku bururi-ini? Thengio muno njuge mwena-ini wa femicide currently gutiri na watho specific ewa femicide ugenda ku deal na uhoro wa femicide. First of all, of course, ni turekere na katiba constitution ya Kenya 2010 under chapter 4 Bill of Rights, the right to life. That's basic. By the time ukini na mundu muwe no amuma the right to life. After that ugayo na hena the penal code. Kuma penal code hena the Sexual Offences Act. Ko na maundu makonainie na femicide hatire watho specific no ne gap. No uhoro wa femicide no urorirwo kuringana na mawatho mwanya maria marakonania na uhoro wa mada. Ugakora at the international level tukora na SIDO, Maputo, all these statutes at the international level shiki guarantee the rights of a woman, but at country level ugakora hatire watho specific. There's no gote watho specific on femicide. Na juge iyo ne gap tukunide kukimirora ta bururi tondu gikikorwo ri January kwari na there were about 20 cases iria cia na issue ne reported iria twamenyire ni undu wa highlighting by the media. Na riu tondu ni kurate ngero cia homicide ni rekika femicide na oro na gender based violence. Hihi niki how does it affect mwana wa mutumia kana mwana wa muiretu? Femicide juge the moment to normalize undu uyu ati kuragwo ni kawaida by blaming the victim areka gati utuku arari ku marari nao wame make the norm how umenye ni to take makinya na thutha tondu riu andu tugire ithuĩ kihoto kiria twendaga mutumia society ra respect rights cia women ciothe and twenda mwana muiretu kana ona mutumia ahote go practice rights ciake ciothe which is political, social na economic. Kogwa gikorwo hinde ciothe guoya wa kuingira umenye ni wacoka na thutha tondu it means rights icio cia kundu kuhota go practice. It means that maundu maya turajetie kuona utheri leo kwa ni political participation nitoka campaigns cikoragwo cia intensive agikorwo andu marigera gender based violence ire andu kuona riu hau ni tuguteo na constituencies itwe single constituencies itwe na atumia twina 29 of them we have single elected constituencies. Dona how do nime kugia guoya itwe twina 7 governors. Dona we ni gukugia guoya kwa in fact ona re miethere ya besa aikoro ri mundu ndagikendia mboga ciake kahwaini ri dona ona economy ni gukihoha. Social rate means tutieka maundu maria ma muturire na gukenanira tondu riri angiko hingo ciothe kiria ndirarora ni thari nona hau ni tugukorwo twate makinya tunginominalize undu uyu wa gender based violence undu wa femicide. Kogwo nikio ithui ta FIDA tukeyumiria tukaiga twerede gutwarana na family icio cigereire menya marweyo twerede ku educate society twerede kuruta wira na various the criminal justice actor systems nigetha tutigirire ati ihoto cia ciana ici na cia family ici ni cioneka. Hari FIDA ni mukoragwo munyitite itemi inene hari kurumbuya ihoto cia airetu ona nginyagia atumia guku bururi-ini. Hihi ta FIDA ni ukoraga ati ni mukoranaga na cases ta iria mwakorana na survivors tuge ni mundu uragereire FGM kana mundu uragereire haranio cia mucii na ara affect physically. Hihi ni murumbuyagia aya survivors? Yes, ni turuboyagia survivors tondu hindi ciothe ungigerera
oginya maro in any way ko heal it's a process, it's a journey na no ginya uteithio nigetha uhote gucokerera muturire uria urari koguo ni tukorwo na counseling tukorwo na individual counseling tukorwo na tele counseling ni tukoragwo ginya na couples counseling to ginya makesi mothe mathie igoti-ini gukoragwo na mediation uguo ngugite kabere wako na third party ukumuthikiriria hatari na judgment na ningi ni gukoragwo ginya na tondu mundu kigereire kunyamarwo na agagetiga uria areka muturire-ini ginya gukorwo na economic empowerment magagibundithio soft skills okone soap making okone baking weaving nigetha makihote at least gukorwo na handu mangianjia muturire-ini na njuge ginya andu makorwo na kesi cia family and they are ongoing in court masira mara me active in court ni gukoragwo ginya na trainings cia self representation no how self representation no ginya mundu akorwo ena kesi yoetwo na ni rathi na mbere tondu ungirora makesi maya ma family ni makesi mamwe uritu wa makesi macio mundu uri ogereire ngurario yo mangigwika wega kana mangige uritu uria wagereire mundu cio a express koguo agatrainwo nigetha cira wake wakinya kuiguo ni arahota ku express na ku address ginya igoti nigetha ahote kuona kihoto kiria kigiake ha tukeriria kaingi hari ngero cia kimucie kana ngero kuri atumia na kumaima kihoto kiria gikiao kana hihi horo wegie femicide ha perpetrators kaingi tramona tare men kana ayage arume hihi omena role iriku hari society gutigira ati ni manyihanyihia kana ntwagikaba gender based violence go kufurini wa Kenya na gutigira gutire ngero ingi cia homicide iguthi ciongererekete kana hiyo nao handu tuge turathi tuka mahinyiriria na no kuma blame turaba blame hihi tuke hari mwana wa kahika na hari men ajuge na hefata odo uyu wa remember tutirameta women violence turameta gender based violence meaning ena percent ya arume nao ma affected hatigiaga no ni riu ithu tudiraga na aria meyumiria na nigugite mundu ona we mundurume agiuka ndagicokithio kiria egwika ni marua ekuheo imarifaro nigetha tondu ithuĩ ni citu kana uteithio witũ ithuĩ tuteithagia mutumia na ciana nyabe gutiriria ha arume kwena organization specifically cia arume he organizations yofaga legal aid not specifically yes okay. No but you see the mandate is to women and girls and children yes kwa goro hagiko hena mundurume ugereire ngurario ana ekorenia egetiria kiuwe kana haria oya giteithika ni fida tikuwa ni gucokithio ni marua ekuheo nigetha ahote kukiheo legal aid iyo tondu he andu makiofaga legal aid in general no itone specific turubiagia mutumia na ciana hau riu okuretie kana men kana men he undu mangeka thiini wa society juge ni ku embrace positive masculinity tondu riria urahura mundu kamunyamara kana ukamutihagia hau hatire na kihoto ko ni tugire men nio custodians of culture in fact on financially tumia ni hede tureyukiriria mabiashara-ini the society has always had it that men nio mena resources ko mundu ahuthire hinya wake na talanta ciake na njira iria yagiriire ya gwaka society na kuelimisha ona mwana wa kahi nigetha magikura ri ugatiga kuona mwana wa kairitu kana mutumia tari competitor ucio ni partner koguo tungienja mucii-ini ginya haria ha social studies andu mathomithio guikarania hamwe na ku embrace ati men ni mari some ni mari positives ciao ni mari strengths ciao ona atumia ni mari positives ciao kondo kiria turenda ithuĩ nigetha gender based violence ithie na thi so da cohesiveness na andu mara collaborate hamwe no the moment kugea na competition iyo unhealthy competition iyo irehaga friction riu ni urajira tondu ni urahirwo promotion riu ni riu ndurathika tondu ni urongereirwo mushara no the moment ungirora
mutumia kana mwana wa kairetu eta a partner emundu mugikurania nake muturire-ini maundu maya ndina kihoto ni meguthii magithiraga thiini wa society. Haya, tuna atongoria a atumia guku bũrũri-inĩ wa Kenya na kigitari hindi andu kwari na match day ya gukire uhoro wigi femicide care. Atumia aingĩ nĩ meumirire makiuga atongoria atumia aria tuge marite-ini tuge magavana ma women rep ni matinyitirite miriria rero muhari gutigira ati ni makoro makihurana na barano ya femicide. Hihi hari atongoria wa atumia haudu urona tahe hado na umarekereirie hanini hari gutigira ati gereshi cia femicide ni cia nyihanyiha? Digiwa ni marekereirie juge etodo immediately after that nijo ni kwari na high panel ni kwari na high level meeting of women leaders na ni makirutire maoni mao na juge ona tofurori no turake make strides na FIDA ni organization imwe among the iria cigikoretwo cie thiini wa committee ria raroboia maundu maya ma 2/3 rule the 2/3 gender rule nigetha etukorwo ginya haria politically power or it's not just in the political, it's both in the elective and the appointive spaces. Nitwa uhoro wa 2/3 naguo ni wekirirwo hinya muno koguo juge kiria tuku need ado rege ni monire ta eta hari na guikanirio kana kurekereria andu aria angi kiria ngiuga ni andu manyitanire marute wira hamwe tondu okone women MPs o mundu ena constituency okone women rep ena constituency yake which is the county kwa ni kunyitanira na programs ta isisitu cia advocacy cia guthomithia muingi kuhamasisha nigetha ndumiriri no igikinye na ikinye nginya mashinani na andu aya makiri na information gukata guku kwanyu Muthingi TV magagitarana nigetha andu mahote gukorwo makimenya rights ciao. Hari gender based violence kaigina kagirire to bring on board ma issues in taishi negotigira ati kihoto ni kionekana hihi tuge aria manyitikanaga na mahitia maya ma gender based violence hihi watho wa bururi ukoragwo ki manyitukiria makinya mahana ati ni kuri andu mohagwo hekesi mwikite mukoragwo mukona andu aria perpetrators gender based violence ni mareho in book tuge kana ni mohwo na hihi aria makoragwo magereire hau ni monaga kihoto kiao at the end of the tunnel na koroni after 5 years kana miaka iganona? Juge yes, uhoro wa gender based violence ni ukoretwo kuo na ni undu tukoretwo tukirubuia muno na juge hena light at the end of the tunnel tondu thaici twina specialized courts cia GBV twina igoti Shanzu radila SGBV twina igoti Kisumu radila Siaya rather radila SGBV twina igoti Makadara. So these are steps in the right direction. Cia ko address maudu ma gender based violence nigetha tondu what these specialized courts ciekaga ni go fast track ugikorwo nigetha andu magikorwo mena cases cia gender based violence uhoro utige guteka tondu riu it means those makoti macio na njo maingi ni mego come up nigetha ati ugikorwo na shira wa gender based violence shira utige guteka very long time in the court process koguo yo juge ni right step teketwo ku make sure ati andu aya ni marona ihoto ciao koguo nie urengiuga ni mundu wina case atige goikara na ku ethi nekeire akiuga riu ndari na handu angiona uteithio ahure namba citu ahote riu gugiyetha uteithio eni nigetha ateithike na namba yo ni 0800 720 501. Hari uhoro wa tuge tondu nturoga uria turathi na mahinda niguo tuge cieko ici irathi na mbere kiongereka hihi ni urona uhoro wigi technology na social media tuge tariu ko hari uhoro wa kuruithia atumia kana airetu he uria ichangiete hari increasing gender based violence guku bururi-ini maybe technology kana ninge ona social media? Juge nima tariu hindi no ya campaign mundu wothe ungedire gugutambura andu mahuranaga ngundi kuu online nego kwanika gukuruma online koguo yes kwina SGBV
Kuna that was SGBV on electoral related gender based violence, and then there's also electronic. Ado kona dhikoisi ado matiraro agudi siya korwa no modo ai korwa regena ena ka clip gaku we hado we okejivinjari enjoy regio na gutio do ekaga no riwa ginya Photoshop ekuo kogwo hena fata todo social media ekuo na ni haguteithia ado aria makihura biashara na kuruta mawira ma online no riwa gikihuthiru ati niyo ira cause trauma na niyo ira tumika ni ado kurwa kana go settle scores so to speak that is wrong kogwo hena ginya mweke wado makimenyo horo wa digital mamenyo horo wa digital literacy digital footprints digital how do you safeguard yourself inigetha to comments ciothe tondu gutie mundu tangirwo uru tere we wokira kiria urarora no kurumire no gocokeirie to avoid that trauma there's need for even just how do we exercise decorum modo thini wa online spaces so those are some of the things only tukoretwo tukiroboia nigetha modo ginya ado aya makiri mashukuru ado aya nini mamenye ati kindu giothe weka online ona ugitharia gitikoragwo na getithiraga fio na rimwe no wende gutwika somebody in this country ona tukirora digital footprint yaku no ikora riwe niwe wakire shabeki munene wa kuruma ari age na kudemoralize ari age rege opportunity ogirari nayo iga githio uguo ha rire turaria ndo tukakona direct umuthi andu maroragia ni gukoretwo na issue no tuge ya LGBTQ na ihoto cia andu ta acio na gugikorwo na githagatha ndu wa bururi wa Kenya amakuga gutikiritio amakuga ni gwitikiritio na hihi ugakora kana specific people on those groups ni marakorwo he ihoto ciao marathie ikagararwo hihi what is your say ijeta maafitha hare dereti ino na tuge hare gutigirira their rights to are protected Juge uhoro yes wekuo na ni uhoro ukoretwo ukirehe ngucanio here and there na magoti ni me pronounce ile makiuga andu aya mena right ya kuassemble na ni joyo na ginya kwina bill family protection bill no ithueta human rights defenders turaiga andu so long as you're a human being ukorwo na right ya ku exercise yani ukorwo na right ya ku exercise rights ciaku you have freedom ya ku exercise rights ciaku in such a manner that draw offend modorioge yes kogwo juge uhoro wa LGBTQ no it's from a human rights perspective niodo wageriwo tige kuroro from it's not tige kuroro from a religious angle tige kuroro from a moralistic angle or from a human rights angle so long as ado amage practice rights ciao na matireka recruitment gutire odo maragarara they are not offending the public moral then the court has already pronounced themselves on this issue it is something that is here with us and it is something that we should give a human rights approach to it. Muthenya wa rucio niguo tugakorwo tugikungwira Happy International Women's Day kinake muthenya wa rucio inyu andu afida riu muhariire gugakorwo mugikate na hihi gukungwira International Women's Day ni kigifati gikungwirwo kuri atumia guku bũrũri-inĩ wa Kenya. International Women's Day togwa wa mita ni muthenya wa rucio 8th of March kogwo ni muthenya thiothe atumia moke come together ma celebrate gains ciao nigetha mahote tondu gikorwo ni no gukirima urakirima reina dra enjoy urimi waku ri so even for women it is important to come together and celebrate the International Women's Day ithu twitafida ni tugakorwo na a charity golf tournament Harrier Royal Club Nairobi Nairobi Royal Golf Club along Gong Road golf tournament ni ya
jobu jugugete hau kabere we are 38 years into the human rights arena koguo ni turenda yona ithuĩ tukorwo miaka iroka tukorwo twina Afida House koguo ni tura invite andu a wendi mwega moke mapartner na ithuĩ nigetha muthenya ũyũ ũgĩkorwo nigetha kiroto kiu gya gukorwo na Afida House tondu ni twakiona Afida wira ni tutite for over 38 years ikinyanire koguo andu no marore ona wa website ona wa social media handles ni mekuona poster hena entry fee andu arĩa magithaka andu arĩa magithaka mũbira wa golf me invited magĩũke makinyitanire na ithuĩ nigetha muthenya ũyũ ũgĩkorwo wina cama na tũgĩ celebrate hamwe makinya marĩa tũgĩkinyĩte tondu arĩa matitagira human rights na muno mutumia na ciana thĩinĩ wa family. Haya nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya Watho Kigeriini. Elizabeth nureciria muthenya wa rucio atumia mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra mendithĩrie Happy International Women's Day njega nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie tabarĩra itũ ya ũmũthĩ. Thank you. Wĩra nĩ tũrutĩte na no tũgũthiĩ na mbere kũruta tũrĩ atumia na tũrĩ ta irĩtu na nginya arũme ti kuga nĩ kũmũikia tũramũikia nja nĩ gũkoragwo na positive role models the male champions in society koguo niĩ Deta Elizabeth Geshohi ni kumuishira a Happy International Women's Day muke tukungwire nigetha atumia mahote gukinyukia makinya macio magi. Haya ndereti ito ya muthenya wa mothe ndona ta tukurikiria hau nyuma na mugeni wakwa afitha wa Afida mundu ugwitwo Elizabeth na ta uria twagikorwo tukirwo muiretu kana mutumia ona ciana ithuothe twina ihoto cia gukorwo right to life twina ihoto ciganaine guku bũrũri-inĩ na kuo nĩ njĩra njega gukorwo tũgĩikarania ta andũ arĩa mendanĩte. Muthenya wa rũciũ tũgũkorwo tũkĩendithĩria atumia othe thĩ ng'ima Happy International Women's Day. Niĩ njĩtĩkaga Wairimu wa Kĩmani nĩ ndagĩkena mũno nĩ gũkorwo nawe nginyagia tabarĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ itũ ya Watho Kigeriini niĩ ngũkinyia hau.